Kaunti-inĩ ya Mũrang'a gĩcunjĩ kĩa 7% gĩa atumia arĩa mohaga nda nĩ tũirĩtu twa thĩ wa mĩaka 18, noguo nĩ kuga harĩ atumia 100 airĩtu 7 matikinyĩtie mĩaka ya kuoha nda. Kũringana na Caroline Macharia, ũmwe wa maabitha ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ũgwati mũnene mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka 18 kuoha nda. Ndĩra mũirĩtu oha nda mahinda make matakinyanĩire, harĩ mogwati atũnganaga namo marĩa mangĩtũma mũtũrĩre wake ũkorwo wĩ hatĩka-inĩ, ona kana one thĩna hĩndĩ ĩrĩa mũritũ kana hĩndĩ ya kũheo mwana. Na mathĩna mau nĩ ta gũkorwo njĩra yake ndĩkinyanĩire wega, nĩ makoragwo na ihinda rĩa gũikara ruo-inĩ rwa mwana kwa mahinda manene, na tondũ ona mwĩrĩ wake ndũgacĩire ũgakorwo ndũrĩ na hinya kĩmĩrĩre mĩega, ũgakorwo ona kana karĩa hihi ekũheo gatikinyĩtie kiro iria ciagĩrĩire. Ũyũ nĩ thĩna ũbatiĩ kũhũranwo naguo matũra-inĩ, amwe airĩtu aingĩ moha nda matihotaga gũtwarithia mathomo mao na mbere, ũndũ ũrĩa abithaa wa gĩthomo Mũrang'a akũmithĩtie. We cannot leave it to FAWE, we cannot leave it to the Department of Education, we cannot leave it to the Children's Department, we cannot leave it to the police, because they'll wait until the case is reported. And by the time the case is reported, somebody is already pregnant, isn't it? Tũngĩnyitana ithuothe nĩ tũkũgeria kũhũrana na ũhoro ũyũ, na nĩgetha ciana citũ cia airĩtu ikorwo icukuru mahinda marĩa magĩrĩire, meterere mahinda mau ma kuma mĩaka 19 kwambata, hĩndĩ ĩrĩa magakorwo marĩ atumia makinyanĩire agũkorwo makĩhota gũkua ndeo mahinda macio. Na nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ kaimana, maabitha ũgima wa mwĩrĩ nĩ manyitanĩire na gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩũĩkaine ta FAWE na kũrugũria tabarĩra ĩretwo Imarisha Msichana, ũrĩa itanya rĩayo nĩ kũhũrana na thĩna ũyũ matũra-inĩ. This is a program that will be implemented across 20 counties in the country with the aim of seeing a significant reduction in the cases of teenage pregnancy across the country. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ kanitha, ĩkiuga rĩu ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ wagĩrĩirwo kwaragio cararũkũ kũndũ guothe, nĩguo twana twa airĩtu na anake tũkamenya ũgwati ũrĩa ũngĩmanyita mangĩonana kĩmwĩrĩ ta kuoha nda na kũrwara mĩrimũ ĩngĩ. Koguo kanitha nĩ tũkwenda kũria ona makanitha namo manyitanĩre, nĩgetha tũkorwo na mĩcemanio ya kwarĩria teenagers ona kwarĩria ayuthi, to kũmera ũhoro wa mehia ma kuonana kĩmwĩrĩ, no nginya kũmathomithia ũrĩa tũngĩrigĩrĩria nginya merirĩria ma mwĩrĩ nginya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kinya rĩa kĩhiko. Mwaka ũcio ũrathirire, tũirĩtu tũrĩa tũrohire nda Mũrang'a ika nĩ 3,511. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.